Tiga kuga Jesu ne mwendwa wakwa matwamenyana nawe niye tigirira utekeira maodo magena manene ugegete agoro yakwa wadhani kwa barari ya roshinde yataya kiroko kwa barari ya mudenya kuwa ya getwaba kwa barari ya waine urudi watuda yogegetie goro yakwa ihotete goro yakwa kwa barari ya roshinde tataya kiroko kwa barari ya mudenya kuwa ya getwaba kwa barari ya waine urudi watuda yogegetie goro yakwa ihotete goro yakwa kwa barari ya roshinde tataya kiroko kwa barari ya mudenya kuwa ya getwaba kwa barari ya waine urudi watuda yogegetie goro yakwa ihotete goro yakwa kwa barari ya roshinde tataya kiroko kwa barari ya mudenya kuwa ya getwaba kwa barari ya waine urudi watuda yogegetie goro yakwa ihotete goro yakwa. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ wega kuga atĩ nĩtũkenete nĩ ũndũ wa Ngai gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba yake, na tondũ wa ũguo rekei tũhoe rũtha nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Tũkwenda gũgũtĩĩa mũno Mwathani witũ nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku, ona tha ciaku nyingĩ iria ũkoretwo nacio igũrũ ritũ Ngai, ona na ũndũ wa gũtũiguĩra tha ũgatũhe mweke gũka nyũmba-inĩ yaku. Ũndũ ũyũ tũtirawoya tarĩ o wa kawaida, no nĩ tũramenya atĩ nĩ tha ciaku na wega waku igĩte hau nĩgetha ithuĩ tuoneke rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Amũkĩra ngumo na ũgooci na gĩtĩo, namo magongona mothe marĩa tũkũruta twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku Ngai, ũmetĩkĩre na ũndũ wa gũtũiguĩra tha mũthamaki mwega na wa gũtuohera mehia na mahĩtia maitũ. Rĩu ningĩ mũthamaki mwega tũrathime na ũtwĩke wega, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũguo Jesu ona rĩa Roho Mũtheru twahoya ningĩ twacokia ngatho. Amen. Amen. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai, nĩ tondũ wa mawĩko make, nĩ tũkũigua ciugo cia gũtũtongoria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tiganagai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ na mũiguanagĩra tha mũkĩohanagĩra mehia o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa Ngai nake amuoheire mehia manyu arĩ thĩinĩ wa Kristo. Praise him. Haleluya. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Muthenya ũngĩ mwerũ Jesu atuhete tũke kĩgongo-inĩ gĩake nĩguo tũmũgoce. Makofi kwa Yesu. Ngai wakwa, Ngai wakwa. Ngai wakwa
Kristo nĩ tuoka mbere yaku kĩroko kĩega Mwathani. Tũgĩgũtĩĩa na tũgĩkũnenehia tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya na wĩhokeku waku Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ ũrĩa tũmenyereire Ngai witũ kuma rĩrĩa Ngai witũ watũmire tũgomane kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Na rĩu nyingĩ Mwathani nĩ ũtũhe nyana Mwathani ũgatũhe wendo ũcio wa gũka nyũmba-inĩ yaku. Tũgagũtĩĩa na tũgakũnenehia tũkauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ngai witũ we mũmbi wa igũrũ na thĩ, Ngai witũ we ũtahotagwo Jehova. Nĩwe twacokeria ngatho na twambararia igũrũ makĩria Jehova. Gatũrũme ka ũthingu nĩ tũranyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku oko kĩega. Tũkĩhoya Mwathani kũrekerwo mehia nĩwe Ngai wa tũrũme ka ũthingu. Tũthambie na thakame ya gatũrũme Mwathani na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke harĩ we. Nĩ tondũ Ngai witũ we ndũtũtiganagĩria Jehova. Rĩrĩa Ngai witũ twehia mehia nĩmo matũmaga Ngai witũ tũraihĩrĩrie. Rĩu Ngai witũ nĩ twauga nĩ sorry Mwathani mwega. Tũiguĩre tha Mwathani no tũthambie na thakame ya gatũrũme. Na nĩgetha presence yaku Mwathani ĩtuĩke ya gũtwarana hamwe na ithuĩ. Mwathani nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa mũndũ o wothe Ngai witũ na family ciothe represented mahinda-inĩ maya Jehova. Ngai witũ nĩ tũreta Ngai Mwathani mũtũra muoyo. Ririkana athuri atumia airĩtu na anake Jehova mwega. Ona ciana nyini na ciagege Jehova gatũrũme ka ũthingu. Twerekereria moko-inĩ maku tũkĩmenya Ngai witũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Tha ciaku Mwathani cirokorwo igũrũ Orera ito Mwathani. Tũiguĩre tha Mwathani no tũrekere nĩ tondũ wĩ Ngai. Mwathani tũkĩambĩrĩria Ngai kanitha ka mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya Mwathani ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Roho waku mũtheru Ngai witũ atuĩke wa gũtũtongoria. Na nĩgetha Mwathani tũtuĩke kĩambĩrĩra gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ we ndũtiganagĩria andũ aku. Nĩ tũkuonete Mwathani ũgĩtũrũĩra na ũgĩtũmenyerera. Ngai witũ na mahinda-inĩ maya nĩ tũraga ciugo njiganu Mwathani. Cia gũkwĩra nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtũrũĩrĩire gatũrũme ka ũthingu. Gũkorwo twĩ muoyo Mwathani ona gũkorwo Ngai witũ tũkĩhota kũrĩa na kũnyua. Ona makĩria mothe gũkorwo na sound mind Mwathani na ũgima wa mwĩrĩ. Tũtiroya ũndũ ũcio ũrĩa wa kawaida Jehova mwega. Nĩkĩo Ngai witũ tũranyiha mũno Ngai harĩ we Jehova. Tũkiuga Ngai witũ tũrogocagwo mĩndĩ na mĩndĩ Mwathani. Ngai witũ nĩ thengio Ngai witũ na nĩ tondũ arĩa angĩ Ngai witũ tũtarĩ nao. Ona me mĩciĩ-inĩ na kũrĩa kũngĩ marĩ Mwathani ũromakinyĩria wega waku. Ngai witũ ũgĩtũrathima na ũndũ kamahĩtũkĩrĩre Jehova. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kanitha waku gatũrũme ka ũthingu. Twahoya Mwathani Ngai witũ ũkĩrathima marĩa mangĩ Jehova. Ndũkahĩtũkĩrĩra kanitha wa Presbyterian Mwathani. Ũkĩrathima na Ngai witũ cera kuo Jehova mwega. Ona makĩria Ngai witũ Parish ĩno ya Kamiti Jehova. Ũrotũiguĩra tha Mwathani na ũreke Ngai tũgũthathaiye na manaroho. Ũroguũrĩria Ngai witũ ndungata ciaku Jehova mwega. Maũndũ marĩa Ngai witũ ũkwenda tũmamenye Jehova wa Isiraeli. Na ithuĩ reke ngoro citũ Mwathani cikwĩrekererie Jehova. Na nĩgetha Ngai witũ tũikare ta kwenda gwaku Mwathani. Nĩ thengio Ngai witũ na nĩ tondũ angĩ mahinyĩrĩrĩkĩire Mwathani. Angĩ Ngai witũ nĩ mĩrimũ Jehova gatũrũme ka ũthingu. Wĩtagwo Jehova Rafa nĩ tondũ nĩ ũhananagia Mwathani. Ũromaririkana Ngai witũ me itanda-inĩ icio Jehova. Angĩ me ICU Mwathani angĩ ona matiramenya kũrĩa marĩ Jehova. Ngai witũ tha ciaku nĩ nyingĩ Jehova mwega. Ndatũma kiugo gĩaku kĩu kĩnene tawe Jehova wa Isiraeli. Kĩromakinyĩra kũu itanda-inĩ Mwathani na kũrĩa guothe marĩ Jehova. Na nĩgetha matuĩka kũhana magĩe na ũira Ngai witũ. Atĩ nĩ ũhananagia Jehova mwega. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũmeka wega na ti gũgwatha. Ũranyiha Mwathani na tũgagũthaitha tũiguĩre tha. Ngai witũ na rĩu tũkĩanjia Mwathani kanitha wa ũmũthĩ. Mwathani ona mũhunjia nake no tũramũnengera moko-inĩ maku Jehova. Tũkĩmenya atĩ Ngai witũ nĩ ũkũmũtũmĩra Ngai witũ ta kĩndũ kĩa mwene Mwathani. Reke Ngai witũ warie wĩ thĩinĩ wake Jehova. Na nĩgetha tũigue ũrĩa ũrenda gũtwĩra Jehova gatũrũme ka ũthingu. Nĩ twanyiha Mwathani na twakwambararia Jehova. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Jehova. Ona arĩa angĩ megũkũ mahinyĩrĩkĩire nĩ maũndũ ngũrani Mwathani. Ũromacerera na njĩra ya mwanya Mwathani. Twakwĩrekereria tũkĩmenya atĩ we nĩwe Ngai witũ Mwathani. We gũtirĩ ũndũ ũkũhotaga Mwathani wa Isiraeli. We wĩ Ngai mahinda me mothe Jehova. Tũramenya wĩ Ngai wa impossibility gatũrũme ka ũthingu. Cera Mwathani reke tũkwĩhoke Ngai wa Isiraeli.
reke tumenye you are faithful God, my Father and my Redeemer. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Ririkana ona yuthi arĩa matarĩ wĩra Mwathani mwega. Ngai witũ, may you meet them on the point of their need, Jehova mwega. Ngai witũ ũromahe wĩra nĩ tondũ wĩ Ngai Mwathani. Ũromahe wĩra Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũhoti Jehova. Nĩ ndagũtĩĩa na kũnenehia Mwathani. Ona arĩa marathiĩ primary witũ nĩ twametĩria rũirigo rwaku. Nĩ tondũ Ngai witũ we nĩwe ũgitagĩra acio me secondary ona Ngai witũ, ona magĩkorwo me teenager group Jehova mwega, ona Ngai witũ ũromairigĩra na rũirigo rwaku Jehova. Tũrĩ aciari Mwathani nĩ tũragwĩta Jehova, macerere Ngai witũ na njĩra ya magegania. Tũrauga nĩ ite Mwathani nĩ tondũ wĩ Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakũnenehia Mwathani. Ngai witũ ikara hamwe na ithuĩ Jehova. Roho waku mũtheru arocera ngoro-inĩ citũ Jehova. Acio matakũmenjete Mwathani mwega, we nĩwe ũkonvisaga na convict ngoro cia andũ Jehova, na nĩgetha cikaumbũra wĩ Mwathani Jehova. Macerere Ngai witũ Mwathani na nĩgetha mamenye wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene Ngai witũ makagegia ngoro citũ. We nĩwe tweterera na twatĩĩa kĩroko kĩega. Amũkĩra ngumo na rũgoci na gĩtĩo nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagũtĩĩa na ndakũnenehia Mwathani. Ndauga wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Jehova, na nĩ wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu ndahoya na ndacokia ngatho. Ngai witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ citũ cia gũtũigana na ũtũohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra na matũyage andũ atũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũkwagĩa ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ wa ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Nĩ wega nĩ hau tũkinyĩte ihinda rĩrĩ tũgwĩta kwaya nĩgetha ĩgoce Ngai na rwĩmbo.
Give them a better clap. Thank you, thank you, thank you, choir. Okay, Bwana asifiwe. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩega rĩa kũhoera ciana. Esther, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wakuja wote. Ona arumu wao no moke nigetha tuhoe. Tufanye haraka kidogo. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania gato he ona ciana. Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania gato he ona limo we. Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Hebu na tusimame wazazi. No wega mundu kugia na hinda ria kugweta uhoro wa ciana ici na iria ingi i mucii ni undu twina hinya wa kurathima ciana citu. Rekei tuhoe. Twagutia muno Mwathani ni undu wa hinya na uhoti waku, wikaga maundu mothe na kihoto giaku, ritwa riaku rirogocwo. Tuguthio na mbere kuhera mehia maitu Ngai witu twi mbere-ini yaku. Baba mwega ni tondu wi mutheru na wendaga tuikare turi atheru. Twagoca ritwa riaku na twagutia muno Mwathani ona ni undu wa ciana ici utuhete. Ici ci haha na iria ingi imecii Ngai witu, tukimenyaga no hinda riritu ria murimu wa COVID-19 na tugetikia Mwathani Ngai tugakena na tugakugoca ni tondu niwe uwiriithirie ithui. Makiria ciana ici Mwathani imwe ni iracokire cukuru na iria ingi Ngai witu mwega iria mecii cietereire Julai na nigetha magacoka cukuru. Jehova we Ngai munene, we Ngai mwihokeku, wikaga maundu mothe na uhinya waku. Ni turakena Mwathani na tugagucokeria ngatho. Ni wega Mwathani ni twi no kuria aciari angi Mwathani marugamite kanya-ini magigathaitha Ngai umarathime na ciana Mwathani, na tondu niwe muheani wa ciana Jehova, na we ucuthagiririo kona uria kwagiriire gwikwo Ngai. Twaguthaitha tunyihite muno Mwathani, witikire Ngai witu kumatuga na kumarathima ona umekenagira makiona ciana iria Ngai witu mahete na nigetha makurerere. Wira uyu Mwathani ni gutuhia tuheaga tukurereria andu aya Mwathani na nigetha magatuika kiria we wendaga magatuika. Mahoya maitu ni atiriri Ngai ati Mwathani no turi gucuthagiriria na tukahoya na kuriwe ati Mwathani tutikoranwo niwe iguru ria gutuhe ciana ici. Tucionagiriria njira o iria njega ni tondu maandiko maku ni maraturetire tumonireria njira iria njega ati ona makura matikaima Mwathani. We Ngai uhingagia ciiraniro ciaku ni tondu ni ciama na ni cia kuhinga. Riu Mwathani mwega ciana ici igithie na nigetha Mwathani magie na session yao ya guthomithio maundu maria mamagiriire at their age. Itikira Mwathani kuhuthira arimu aria utuhete na wendo munene ma tukihoya marathime no meke wega na nigetha wira uria marutaga tondu ti wa tuhu no makonaga irathimo no tuonetio kimarathima na no guthie na mbere kumarathima. Kimeke wega twaguthaitha ona ciana ici twacihoera wathiki na guthikiriria kiugo giaku to the understanding na miaka eno menayo maigue ati na manatitherũ Ngai ni umariirie ritwa riaku rirogocwo. Aya meguku na aria angi me mĩciĩ twamaririkana na njira nene Ngai. Mthie na mbere kumahitha uhitha-ini waku na makiria kumakunikiria na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Mathie na mbere kurĩithio niwe tuhoete twitikitie thiini wa ritwa riaku na ya mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mbarikiwe sana. Aya ihinda riri tukuhe registrar getha tunyite ũgeni na tuonere maundu maria mangikorwo meku.
Ngai ni mwega hĩndĩ ciothe. Yes, naitwa Kabiro Wilson na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amekuwa mchungaji wangu mwema, amenilinda na amenihifadhi, na nimeona wema wake. Handũ-inĩ ha kanitha ni tukwenda kuoya kanya gaka tumunyite ũgeni gĩthomo-inĩ gitũ gĩa kerĩ na tumwĩre this is your church and we thank God gũkorwo nĩ mũkĩte na nĩ tũrĩtĩkia Ngai nĩ tũkũrathimwo tondũ Ngai ndagomanagia andũ ake matarĩ na gĩtũmi. Nĩ ngwenda kuoya kanya gaka twamũkĩre arĩa makorwo marĩ ihinda rĩao rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ. Ũgĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũthoma hamwe na ithuĩ, no tũkũũrie ũrũgame tũkwamũkĩre kulingana na ile mtaratara wito wa kanitha. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki na sisi, tafadhali simama tukakupokere. Naona kuna watu wanaje ama ni kutoka. Asante. Garurukira jirani yaku. Garurukira jirani yaku. Tugaga jirani yaheanagwo nĩ Ngai, no uthure murata, no ndũngĩthura neighbor. Appreciate your neighbor. No muka mukimuguria wiki ra gutwarire atia rugongo rwakwa nyu kuhana atia ni wega kwaranĩria tondu ni Ngai mwega. Githomo gitu kia muthenya wa muthi kiratongorio ni EVC na ni matutwarite wega kituma appreciate. Muthenya wa kiumia tugatongorio ni gikundi gia PCMF, jama ya arume nio magakorwo magĩtutongoria muthenya wa kiumia. Koguo the PCMF kaidire ni tukimuria mwifange nĩgetha magĩkorwo na ihinda rĩega muthenya wa kiumia. Muthenya wa umuthi dikonsi arĩa maracabu kana arĩa mara asha nĩ Gĩthũngũri East nĩ Bethlehem na nĩ tũĩ nĩ mararuta wĩra mwega. Kiumia gĩkĩ tũrorete dikoni arĩa magakorwo marĩ Njute nĩ Tumaini na Spring Valley stroke Jerusalem na district ya Juda. Nicio nĩo magakorwo makĩasha in muthenya wa kiumia. Kuma Women's Guild Desk ni muralidika ndio kwena muthiũrũrũko wa atumia kana fellowship ya atumia ĩrĩa ĩbangĩtwo muthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo kũrĩa gwitũ kanitha wa PCEA Kamiti Corner na nĩ thaa 8. Koguo twarĩkia gĩthomo atumia othe a Women's Guild na ndĩrona nĩ mwĩharĩrĩirio na nĩ magemete na mwakĩrwo transport nĩ gũkorwo ĩrĩ available. Koguo tũkĩmenye ũguo ati mathaa 8 makinya atumia othe magokorwo makĩerekera kanitha witũ wa Kamiti Corner. Tukwenda ku apologize ni ũndũ wa gĩthomo gitu gũcererwo. Nduma mũbango wa gũcererwo tondũ nĩ twarĩkanĩire gĩthomo gitu kĩa mbere kĩrĩrĩkaga exactly at 10 AM. No mũthĩ nĩ tondũ wa maũndũ maiganu na maratuma namo nĩ twacererwo kidogo. Koguo tũkũmũhoya kũmũchunga mũhera na tũkamũpromise atĩ mũthenya wa kiumia gĩthomo gitu gĩtigacererwo, tũkambĩrĩria 8:30 AM na tũrĩkĩrĩrie 10 AM. Koguo mukiamukire apology itu. District ya Gariri murero mugacamania mahoya ma okiumia kwa mundu gitu Elastus kwa mama kwa baba na mama Elastus na this Gariri district kia Burundi mugathoma kwa wa Mishori na ni muthenya wa keri. Tothua South mukero muguthoma kwa Mr. Ndungu Kimata na ni thaa 10. Nitukwenda tuna ihinda inene muno gũtarĩ na magongona macio na kũbatithio na baptism ya andũ agima, na nĩtũrenda gũkorwo twĩna data ĩrĩa ya andũ arĩa marutĩirwo wĩra, mũndũ ũthiĩte kĩrathi, mũndũ ũrenda kũbatithĩrio mwana, onokorwo nĩ kĩbatithio kĩrĩa kĩa andũ agima. Koguo nĩtũrenda kũria all the members, ũngĩkorwo wĩ hau na hihi nĩũrenda kũbatithĩrio mwana na nĩ ũrĩkĩtie maũndũ marĩa mothe magĩrĩirwo gũkorwo magĩthiĩrĩrwo nĩgetha ũbatithĩrio mwana, ũneane rĩtwa rĩaku kũrĩ elder district nĩgetha kĩama kĩrĩa gĩgakorwo kuo mũthenya wa kiumia mũthenya wa juma gĩa session tukahota kũrora namba ya andũ arĩa twagĩrĩirwo kũrutĩra wĩra nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩkorwo ũkĩrĩ mwega. Koguo mũndũ wothe ũngĩkorwo nĩ arutĩirwo wĩra, nĩonete athuri na okorwo nĩ kĩrathi na athite kĩrathi nĩ ekĩte maũndũ macio mothe atĩ ũndũ ũrĩa atigĩtie no kũbatithĩrio mwana kana kwamũkĩrwo kana gwĩka ũndũ ũrĩa ũngĩ, aneane rĩtwa rĩake to the elder district nĩgetha tũmenye namba ĩrĩa twĩ nayo ya andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrutĩrwo wĩra.
twina marua me haha ma kuma cukuru itu wa PCEA memory na nĩ ithenya rĩa wĩra nĩ marenda van driver na dereva na makauga dereva ũrĩa marenda akorwo arĩ na gĩkĩro kĩa KCSE na grade ya D plain, akorwo arĩ mũndũ qualified na wĩna valid driving license na akorwo ekĩte driving ya class BCE, akorwo arĩ na ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 50 na akorwo arĩ na mĩaka 3 ya experience na akorwo arĩ na valid PSV license na akorwo arĩ na clearance ya certificate ya valid police clearance certificate kana good conduct na akorwo nĩ mũrũmĩrĩri nĩ mũndũ wĩna wĩtĩkio wa ũkristo wa ũkristiano na akorwo na marũa ma introduction kuma kũrĩ kanitha ĩrĩa athomaga o introduction letter from the church minister, akorwo arĩ mũndũ wĩna ability kana wĩna ũhoti wa gũtwarithia ngari mathaa maingĩ na mũndũ ũkũhota kũwork nginya mathaa makĩrĩte kana to work odd hours. Apply atĩa? Akunena marũa make through the email na nĩyo pcamembryschool@gmail.com na address the secretary board of management, na application ikinye mbere ya Friday nĩguo mũthenya wa gatano mweri 4 mweri ũyũ tuthiĩte June mwaka wa 2021 before thaa 8. Iyo ni position ya dereva. Twina position ĩngĩ ya school cleaner, ni mũndũ wa gũthambia kũrora wagĩrĩru maũndũ macio mothe, akorwo arĩ na gĩkĩro gĩa KCSE D plain, akorwo arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 25 nginya mĩaka 40 na akorwo arĩ na certificate ya medical certificate na akorwo arĩ mũndũ practicing Christian, mũndũ wĩna ũkristiano na akorwo na marũa ma introduction kuma kũrĩ mũtungatĩri wake kana kuma kũrĩ kanitha ĩrĩa athomaga, na akorwo nĩ mũndũ ũkũhota kũruta nginya mathaa maingĩ na mathaa makĩrĩte atĩ angĩtũno ndĩrangĩaga kũruta wĩra o toguo hau mbere apply through the email ahũthĩre pcamembryschool@gmail.com, address secretary board of management. Marũa macio makwa makinyĩte mbere ya mweri 4 June 2021 before thaa 8. Twina kĩmenyithia kĩngĩ kuma Ministry of Health ni igũrũ rĩgiĩ njanjo ya polio. Makauga the Ministry of Health together with the county government ni magũkorwo na campaign ya njanjo kana ya njanjo ya polio, na ni ya ciana ciothe cina ũkũrũ wa mĩaka 5 gũcoka na thĩ. Njanjo ĩno ĩkambĩrĩria mweri 22 nginya mweri 26 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano, na makauga kũrĩa kũrĩcemanagio nĩ thibitarĩ cia thirikari-inĩ na macukuru-inĩ maitũ marĩa marĩ ma mũingĩ na arĩa macukuru marĩa marĩ ma andũ kĩũmbe. Mũkerwo andũ othe nĩ marakĩrwo metĩkĩre gũtwara ciana ciao njanjo nĩ tondũ atĩ kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia. Marũa maya mandĩkĩtwo from the sub county Ministry of Health Ruiru. Mũico ni announcement ni kuma PCEA Gidoli Primary School. Atĩ Gidoli Primary School ni cukuru wa thirikari na nĩkoragwo na boarding facility, kana nĩ cukuru ĩna nginya gwa gũkomwo, na cukuru ũyũ ũratuĩka atĩ wĩ Komothai zone Gĩthũngũri sub county. Nĩ marenda gũtangatha atĩ nĩ magakorwo na interview mweri 26 mweri wa 7 mwaka wa 2021. Interview na admission will be let me repeat it again. We wish to invite interested parents to enroll their children in the new academic year 2021 starting 26/7/2021. Interview for admission igakorwo cukuru wa Gidoli mweri 3 wa gatano 2021 midterm break, kana nĩ hinda rĩrĩa rĩgakorwo rĩa midterm break kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Vacancies are all classes except class 8. Kwa kwĩna mathenya irathi ciothe o tiga kĩrathi gĩa 8. Marũa macio makandĩkĩtwo kuma Thomas Hinga, who is the head teacher or BOM secretary. Macio nĩ manĩrĩra marĩa tuma namo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wa moyo amũrathime na mũgĩe na wiki ĩna umithio. Nĩ Gĩtothua North ndĩrarĩkanio nĩ
elder district agitothwa north ati arume othe agitothwa north ni mugucemania haria nja garajine na muthenya wa keri mugathoma kwa elder George mucie niguo. Thank you. Mugena kiumbe kiega na murathimo ni Ngai. Ningwenda kuria ciaridi oke atwire kaundu enako ndagika nini. God bless you. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Twaikara tuhorerete ta twina kieha na tukire arathime ni tondu twi nyumba-ini ya Ngai na guku nikuo tukaga kuohorerwo cioho ciothe iria cingituma ngoro citu cikorwo ciuritwo ni hinya. Mwathani agocwo. Amen. Ndi mwega ni ndiragatha Ngai tondu wa kunjiguira tha na kuhe mweke wa gukorwo ndi gikaro-ini giki na ngacokia ngatho ni undu wa kumuona na ngamenya ati ona inyuĩ mũrĩ arĩithie nĩ Mwathani na nĩkĩo mũkoretwo mwĩ haha na nĩ ngwenda kũnyiha mũno ndĩ mbere-inĩ yanyu kũmũcokeria ngatho na kuga atĩ Ngai wa muoyo angĩrothi na mbere kũmuonekanĩra na kũmũrathima. On behalf of Minister ũrĩa wĩkuo ihinda-inĩ rĩrĩ Harrison wa Kamiti Parish, on behalf of Elders Amebre na Development Committee ni ngwenda kunyiha muno ndi mbere-inĩ yanyu ngĩmũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũrĩa rĩwe mũhonokia wa ngoro citũ na ũrĩa rĩwe ũtũtũragia mũhuro ũyũ wa riũa. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Reke njuge atĩ bũrũri witũ nĩ tũkoretwo tũkĩgerera ihinda rĩritũ mũno kuma rĩrĩa twanyitirwo nĩ epidemic ĩno yokire ya COVID-19 na tũgereire ihinda rĩritũ ũguo kanitha ndũtigĩtwo na thutha nĩ tondũ nĩ twakinyire nginya handũ twahingĩrirwo kanitha. No nĩ ngwenda kũnyiha mũno na kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ ona twahingĩrwo kanitha no ũrũgamĩte nĩ tondũ wa ũrĩa mũkoretwo mũsupportete na njĩra nene ona mwĩ kũu mĩciĩ-inĩ. Bwana asifiwe. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ta ũrĩa mũĩ atĩ tũtananyitwo nĩ kĩng'ũki gĩkĩ nĩ twambĩtie cukuru. Nĩ harĩ cukuru itũ twambĩrĩirie haha thutha na nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩkĩ onayo nĩ ĩkoretwo ĩkĩgerera maũndũ maritũ mũno ma kũremwo nĩ gũkorwo arimũ makĩiga ciana na social distance ĩrĩa thirikari ĩrari kwea. And so the board of the school nĩ matũ requestire tũmahe kanitha wa youth mathomithĩrie ciana kuona nĩgetha mahote gũciga wega na social distance. Na nĩ twamaheire and currently kanitha ũcio ũkoretwo ũkĩhũthĩrwo nĩ ciana citũ kuma Monday nginya Friday naguo Sunday ũgakorwo wĩ kanitha ũgathomerwo nĩ youth. Nĩ tũgĩthiĩrĩrĩire challenges icio cia gũkorwo tũtirĩ na enough classes na ta ũrĩa mũĩ arĩguo mũtugo wa kanitha witũ wa Membre nĩ tũkoragwo na fundraising twĩkaga mweri wa Mũgwanja na nĩ ũndũ wa ũrĩa tũkoretwo nĩ kĩng'ũki gĩkĩ tũtiahotire gwĩka fundraising itũ ya last year tondũ nĩguo kĩng'ũki gĩkĩ gĩagĩũkire. Na fundraising iyo niwe tũteithagia gũkorwo tũgĩka maũndũ ta macio ma development na maũndũ marĩa mangĩ mothe maragĩkĩka thĩinĩ wa kanitha. And so tũtiekire fundraising iyo na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio the development committee and the elders nĩ monete arĩ wega twĩke fundraising iyo nĩ ũndũ wa kuongerera irathi na nĩgetha cukuru ĩrĩa twanjirie kĩoneki gitũ kĩrĩa twĩnakĩo gĩtikae gũkorwo gĩkĩaga gũkinyanĩra nĩ ũndũ wa ciana kwaga gwa gũthomera. So nĩ tũbangĩte fundraising mweri wenana mweri 8 na nĩ tũrenda kũmwĩhoya tondũ ũhoro ũcio nĩ ũgũka kũu district-inĩ tũnyite na hinya na tũtue agenda ya kwaragĩrĩria o rĩrĩa rĩothe twa meet in the district nĩ ũndũ tũkahota kwagĩrĩria
muthenya ucio wa mweri 8 mweri wa 8. Development Committee ni manyitite horo cio na njira nene, matubangire maundu maingi, na thutha uyu ni nguhe chair wa development na nigetha twerethere maundu maria magikire mibango-ini. No itaneka uguo no gwenda kunyiha muno ndi mbere-ini ya nyita chair njuge ati ni ndimucokeirie ngatho muno ni undu kanitha ni tukoretwo turusite members na ni mumirite na njira nene muno go support the members aria matigitwo behind ni andu awa mendete na ni mumanyitiriire na njira ya mahoya financially, na ni tukenete muno hindi ria yothe tuonete ati ona twathi micio tutiramwaga kuo. Njuge ati Ngai wa muoyo uria wonaga hitho-ini angiro murathima thii na mbere kunyitirira wira wa Mwathani, nake Ngai ndari hindi akaga gukurathima. Ndaria kirathimo kinene muno miturire-ini yanyu. Ngai uria wonaga hitho-ini angirothi na mbere kumuonekanira na kumurathima. Na ni undu waguo ndaria horo wa fundraising tondu ndikwenda kuma raini-ini iyo, ni gwenda kunyiha muno welcome the chair of Development Committee nigetha arie undu wigie that date of 8th August na to introduce the development members aria magikorwo me in this congregation tondu aingi moima Githungu. Karibu sana Mrs. Muturi, Dr. Muturi. Thank you muno Elder Joyce. Elder Joyce is our patron in the development committee. Mwathani agocwo. Muriega kanitha. Muriega muno. Ni wega muno. Ni nie ndetwa Purity wa wira wa mutonyi na nungamiriire mwena wa development ya kanitha ya kanitha uyu na tutirutaga wira ati mundu wiki. I have development members kanitha-ini uyu. Please o mundu wothe witanitio na development committee, please come forward niguo onekane ni kanitha na niguo matumenye mundu undu mangiuria kiuria regarding what we intend to do uhoro wa kanitha witu. Thank you. Agemaima kwa rucini ni ithuĩ twĩkuo mathaa maya ma second service na thank you very much. Aya murona mbere yanyu ni amwe a development committee na nio tukoretwo tukimiti nao from actually February mbere ya tugite na lockdown. Nio turacemanagia nao kwaraniria na gucira uhoro uria tungitwarithia thukuru ino itu ya PCEA membre mbere na nituteithanitie muno, and I want to report to a project twakamire up nayo na before mbere ya tumite haha nitukumwira maundu maingi megie project hiyo na ningwenda gutigwa haha na executive committee. Please sit down. Aria matari na cia executive committee, please. Thank you very much. I am haha na age matari haha. This is our treasurer etagwa Elizabeth Ngure, and we have Mwangi Maina who is our treasurer. Aya niyo tukoragwa now in the development committee. Please sit down so that we explain our congregant about our current development project. Riu ningwenda guthie straight to explain to you uhoro wa development project area twinayo. Na ni wega kuga mbere ya twakinyite ati project iyo niyo tugwika mwaka uyu ni twa consulted na our patron who is actually the chair lady of this church tuga come up na several of the project iria tweciragia no ciikwo kanitha-ini uyu no ni atu advice ria agitwira thukuru witu uyu wa PCEA membre wina thina munene muno in terms of infrastructural development. Ni magite space ya irathi ona riu mundu wothe uthiaga na haha thutha nio ati
irathi iria ithomagirwa nocio imwe ihuthagirwa ta wabici na thukuru eno bado ungirora mwena uyu wa youth service no kuona icio nocio cihuthagirwa ta irathi na hindi turungamite aha mbere yanyu tukiaria horo wa development tutikwenda kuuga ati tutiramenya situation that is there with us in our country. In fact ni kwenda kuuga tunyihite muno, we are very sensitive at economic status and the situation in the country is very different na maundu ni maroneka ta marakorwo me maritu no tondu ithuĩ twĩ andũ a Ngai na nĩ twĩtĩkĩtie atĩ Ngai ndangĩtũhe mwana wa in the name of a school turemwo nĩ kũmũkũria na atũhete kĩrathimo gĩa ciana na as we speak now thukuru ĩyo ĩna ciana 119 nĩ mũkwenda mũhũre rũhĩ nĩ ũndũ wa ciana icio nyingĩ ũguo 119 learners or kids. Icio nĩ iria thukuru nyingĩ cietagira ta mĩaka 5 nĩguo ikinye hau no ithuĩ within 1 year. In fact our school opened its doors on December 2019 na umuthi turaria uhoro wa 119 kids not tutariganirwo ati 2020 was a very difficult year koguo tiathomago na nikio turaiga ciana icio itire na space jiganu na neo space ira turenda kumu request na kumuhoya muno mutwitikirie ati wona twaiga nitugwaka irathi mugatuhe support tondu nitukumuonia tuko project on the screen niguo muone kiria project ire turenda gwika na no wega kuuga ati thukuru eno ni among the turenda go create model school all the twarorete tuka dream about. Ino ni vision ya kanitha uyu na nitukwenda tumihold very firmly tondu indi twajia thukuru tuhitukagwo ni thukuru iria ingi nitukuoneka ta tutari serious with what we are doing. Ana tukirona mwena wa ministry, when the ministry officials demokire guku thukuru uyu witu ni makomentire na makiandika ati thukuru witu wena upungufu is incapacitated na uhoro wa irathi ona kitchen area irahuthika ya ciana ni ya mafati ona kungithie kura mbura ni ikagira kitchen iyo koguo ungithie kurora nitukwenda twambatabatirire hanini oria nguga moto ya thukuru iraiga above and beyond tuthie twambatiriire makiria na makiria niguo to create an institution of envy in this community na undu ucio no hotekire ni undu waku na nie o tukimenyaga thukuru ucio ugutura haha twina privilege tuhetwo ni Ngai kuwaka na tukorwo twitanitio naguo na utuike ati kirathimo kia andu aya me haha ugathomerwo ni ciana citu ciana cia ciana citu ona andu aria angi makorwo marathimagirwa guku tondu we have an opportunity na opportunity no ni kumi expand na kuona potential na tondu Ngai ni atuteithitie ri ni mugwitikira twake cukuru uyu na tutue a school of a model school in our county. Ni mukwenda oguo take tone na moko andu aria maerede go to support. Thank you very much members na nituramenya fiyo kwina maundu marathie na mbere na before I conclude engineer tu manake roshini uguto presentagira the architectural design iria turenda ko improve on is not in, but because we work as a team ni kwenda gwita Elizabeth Ngure to take us through the architectural designs. Then after that I will come back and give you the final comments regarding development, area to a priority development of the church. Welcome Elizabeth. Na nimukuona step by step what we intend to do. We will give you the architectural designs and the BQs sia that architectural design tureda weka. Karibu sana. Mwathani agocwo nini ndaheo kamweke gaka o kwenda tutwarane twi hamwe kioneki kiria kionekanite Bible twiraga andu ari mangihota te gutwarana matari na kariko koguo ni kariko turenda tugie ni wega muone vision ira twinayo nigetha ithuĩ twita kanitha ithuothe tuhote gutwarana hamwe ndirerwo ndagika imwe oguo twerwo engineer ndari hakuhi
nĩ auma na kabata handũ ndangĩhotire gũkorwo haha no tondũ nĩ tũhotete gũteithania vision ĩyo nĩ nguoya very briefly hote kũmwĩra ĩyo mbica mũrona hau mbere screen-inĩ nĩ ũrĩa cukuru itũ ĩhana at this moment ihinda rĩrĩ noguo ĩhana ĩna wabici na mwena ũmwe ũkoragwo wĩ riko koguo irathi ikoragwo irĩ ta ithatũ ũguo na haha nĩ tũrenda kũmuonia cioro ici cikoragwo haha njerũ ĩyo nĩyo ĩretwo ablution block nĩyo ĩmwe ya harĩa tũrenda gũkinyũkia ikinya na tuone ũrĩa tũngĩteithĩka kũigĩrĩra irathi igũrũ wa ablution block ĩyo nĩ tũthiĩ na mbere haha hena kanitha ũyũ witũ wa youth onaguo no tũrona hena opportunity ya gwaka na tuongerere irathi nĩ mũĩ atĩ mũgũnda wa mũndũ ũrĩa ũthimĩtwo ũguo ũigana ndũngĩkĩria no ũhote kwambata na igũrũ koguo cukuru witũ ũrĩa tũrenda kũaramia nĩgetha tũgĩe na irathi ciganĩire tũrenda kũambatia na igũrũ koguo tũkauga ũguo ĩyo mbica mũrona tũronio mbica ya kuma ablution block na cukuru harĩa rĩ thaa ici na mwena wa youth ũrĩa cukuru ũcio ũgũkorwo hana icio nĩ mbica tũronio ũkĩrorera kuma mwena wa vestry ũguo nĩguo cukuru ĩrĩa ĩra designwo ĩbataire gũkorwo ĩno nĩ view ũrorete kuma harĩa mwena wa youth na ĩyo ĩngĩ nĩ ya ũrĩa ĩgakorwo ĩhana na playground mbere wa irathi ũrĩa hagakorwo hahana njuge na njĩra nguhĩ ĩno nĩ design ĩrĩa ĩthondeketwo tũteithĩtio mũno nĩ engineer na wĩra ũcio aratũrutĩra tũhũta kanitha koguo gũtirĩ kĩndũ aratũrĩhia he's one of us na nĩ akoretwo arĩ wa kĩrathimo na njĩra nguhĩ njuge ablution block gũkũ twĩna cioro nĩ kũrenda kwenjerwo itegũ nĩgetha gwĩkĩrwo pillars cihote kwambatia irathi na igũrũ na cikũigĩrĩrwo irathi 4 na kwa harĩa cukuru ĩno ĩrĩ kũrĩa irathi irĩ ũrĩa mũthingi wakĩtwo wa cukuru ĩyo no ũhote kũigĩrĩrwo irathi ingĩ koguo no kũrutwo hakũrutwo mabati na kũhote gwĩkĩrwo slab na irathi ingĩ cigĩrĩrwo 3 na kwa mwena ũyũ wa youth nakuo nĩ kwambũranio roof na gũcoke gũthondekwo slab ya kũigĩrĩra irathi ĩyo nĩyo project ĩrĩa tũretĩkia kwĩ Ngai atĩ ihinda rĩrĩ tũngĩnyitana moko na twĩtĩkie Ngai ũrĩa ũheanaga nĩ agũtũhe indo icio nĩcio irathi iria irenda gwĩkĩrwo koguo ciume 4 3 na youth ĩrũma 3 cia ready kwa youth nĩ irathi 3 cigũkorwo cigĩakwo na njuge atĩ engineer nĩ agũtwĩrĩte rũcinĩ ĩyo nĩyo current development ĩrĩa tũraka no ũrĩa cukuru ĩyo ĩgũkorwo ĩkĩnyitwo ũhoro wa kwambatio na igũrũ in future no tũhote kũigĩrĩra irathi ingĩ na igũrũ but for now mbeca iria tũrenda kũmobilize ĩyo nĩyo vision ĩrĩa kanitha ĩno tũrenda tũnyitanĩre tũhote kuongerera irathi icio finally ĩrĩa ĩtagwo long term cukuru ĩyo ĩna vision ya gwĩkĩra irathi nginya cikinye harĩa hakuhĩ na guard house harĩa gate-inĩ nayo no ĩgakorwo ĩkĩambatio igũrũ parking ĩtigare no irathi ciakwo cithiĩ na igũrũ koguo twĩna potential nene ya gwaka cukuru nene a model center cukuru ya kũrehe ugoci kwĩrĩtwa rĩa mwathani ũtoguo twerwo atĩ nĩ gũkorwo ĩrĩ ya kĩrathimo community ĩno koguo nĩyo vision ĩrĩa twĩnayo na ngũhope na njĩra nguhĩ nĩ twamĩnyita na nĩ tũkũhota gũtwarana twĩ hamwe Ngai wa muoyo mũrathime Thank you very much, Elizabeth. No handũ atigĩrĩra. I think the last there is something that is showing the costing. That is the BQs. You talk about BQs, the resources that will be used, what they will cost, the quantities,
the BQs na project hiyo yothe uria mwataririo gugo ngihura bica meciria-ini maku ni urona thukuru umite ogwo ugakinya nginya haha kanitha-ini wa youth. You can see it's a beautiful school na from the designs ni mwona ni undu muthaka. Ihi ni mwona ni thaka riu twona ni thaka kindu githaka ri no nginya kingiuma kindu githaka kiumite handu hangi na kindu kiu nikio murona on the screen. The estimated cost of that all that work is 9.4 M. Icio nicio indo iria kanitha uyu wito na andu aitu na Ngai aturathimite tungihota kuruta thukuru ucio ni tugu achieve the dream that this church or membership of this church has. Na ni wega kuga Ngai ni atuhete mwana na ndangiaga indo ciake cia kuhe mwana ucio koguo tukuruta wira witu na witikio and we persuade you very much from our district undu uyu wothe uko escalate to our district niguo tuhote guthie koguo gutwaranirie na tuone it is doable, there is no limit and it is possible to have that school. Ni murona thukuru ucio no ikare uguo tuona in the design ni mwetikio uguo agikorwo ni twetikio uguo ri twahoya muno mu support the development committee from our district there from our district so that we achieve na tugie ke our dream area tuenayo tondu nie ndina witikio muno ati thukuru eno gutire hindi mundu wa ministry or officials from the Ministry of Education makinya goko gwito thukuru magatwira in terms of even health our toilets do not meet the standards, the space of our learners are not meeting the standards. Then we are also told we should look into how we organize those classes in the current specifications cia social distancing. Noguo niguo turenda go achieve todo twaga gwiko undu ucio with urgency. We realize kuma this August there is an intake kwena intake ciana ni igwetwo thukuru kana ni iguka yethaga thukuru uyu witu meaning magioka guku ri gukorwo gutari na space ri ni twate mweke ucio and then mena hope ya gukorwo na ciana from between 40 in the first intake or up to 50 or even the second intake that will come in October. We will have about another 70 learners. Ko ne kuga totire na space ya ciana cito ire igoka thukuru eno ya membre PCEA. Koguo ne tukuhoya Ngai going by the motto of this year that God is doing a new thing and he is actually going to do a new thing in our school, and we ask you kindly please support us and we believe in you, we believe in your resources. No do all the ogienda komenya ohoro wa project hiyo. We have everything that we can send out to you. You can actually ask questions and we will be ready to answer all the questions. Naniwega also, before I sit down, kuga we are working with engineers from this church na marato he services ya free. Na uhoro cio tiho uhoro wa kuoya na uhuthu tondu ni kuga ona designs ici ci haha ni kuriha tungirarihire no riu tutinaciriha turarutirwo wira na ngoro emwe ni mundu na ni andu merutire andu acio ona matariho matari present in our presence right now ni ngwenda tumahurire ruhi niguo makerwa ni tuma appreciate them. Ndacokia muno ngatho muno ni undu wa gututhikiriria na ni ngwega kwira our patron Elder Joyce, who is our development patron, turamu request nake athie kwi elders amaririe matwararamirie our network niguo na mangikorwo no matuonere guests as we also struggle with the guest on this side matuteithie muno mwena ucio because we expect to meet our objective tondu ithue ni twitikitie Ngai na ni tuwi Ngai ni eguteithia wira uyu uhinge. And with that I thank you for listening to us. God bless you and thank you very much. Okay, asante Charity na team ya development ni tondu nducio ni mwekira ngoro-ini citu na ithuĩ no gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere kuoya na tũgũyũke ũtuĩke witũ. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũruta iheo iria tũreheire Mwathani
So Elder Muigai, karibu. Okay, tutere Ngai kĩheo kĩrĩa tũkĩte nakĩo no tũrũgame na igũrũ. Mũndũ agĩkorwo ena tithe, ithandũkũ rĩa tithe rĩ haha, koguo twahoya no ũke wĩkĩre haha, na ciondo ciĩ haha ũguo, they are spread out kuma harĩa, koguo no to keep space ona tũgĩka ũguo. Rekei tũhoe. Mwathani, o rĩngĩ nĩ tuoka mbere yaku, nĩ tũgũcokeria ngatho Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũtwĩrĩte atĩ tũtigoka nyũmba-inĩ yaku moko matheri Mwathani, na nĩ tondũ Ngai nĩ ũtũrathimĩte na irathimo nyingĩ Ngai witũ, tũtingĩruta atĩ iheo cikĩrĩte kana cingĩonania irathimo ciaku igũrũ wa mũtũrĩre witũ, tondũ ona tũtingĩhota gũ-quantify kĩheo kĩa muoyo na indo cia gũkũ thĩ Mwathani. Na nĩkĩo Ngai kĩrĩa tũrehete nĩ rũri rwa ngatho citũ kũrĩ Ngai witũ, tukiuga nĩ wega Mwathani, na tũgĩkũhoya Ngai ũthiĩ na mbere gũtũrathima nĩgetha ona tuonage nyingĩ cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku. Tũgũkĩhoya Mwathani ũciĩtĩkĩre na ũciamũkĩre Mwathani, na ituĩke cia gũcokia irathimo mawĩra-inĩ maitũ, mĩtũrĩre-inĩ itũ, mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani, nĩgetha Ngai tũthiĩ na mbere kũgacĩra. Tũngĩruta Mwathani twĩna mabataro, tũrĩ arwaru Mwathani, tũĩ nĩ ũgũtũhonia, twagĩte nĩ tũĩ nĩ ũgũtũhe Mwathani kũringana na ũtonga waku Mwathani, na nĩ tũĩ atĩ ona tũgĩkorwo tũhinyĩrĩrĩkĩte Ngai nĩ ũgũtũnyamarũra Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Arĩa matarĩ Mwathani nĩ twamahoerwo nao mahe Ngai nĩgetha ona mone cia kũreha nyũmba-inĩ yaku Ngai, reke Ngai ona mwatuĩke a kũgaya kĩrathimo. Tũrathime nĩ twakũhoya Mwathani, na twaruta twĩtĩkĩtie o ũguo kĩo waku kiugĩte atĩ nĩ ũgũtũhe good measure, press down, running over, nĩ tondũ Ngai ũcio nĩ ciĩranĩro ciaku Mwathani. Twahoya ũguo rĩtwa-inĩ Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. No tũrehe praise and worship, no mũtũhe chorus. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo memegwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo ya gũinagĩra Ngai waku, wĩndĩra na rĩo ihinda rĩrĩ tũkũigua tũgĩthoma mathomo maitũ marĩ merĩ. Rĩa mbere rĩkuuma kĩambĩrĩria 45 1 nginya 8, na rĩa kerĩ rĩkuuma wa Efeso 4 kamũhari ka 29 nginya 32. Tũgũthoma kĩambĩrĩria 45 twanjĩrĩrie hau 1 nginya 8. Arĩa mateithagio nĩ namba cia gũtara nĩ 57. Kei tũthome. Hĩndĩ ĩyo Jusufu akĩremwo nĩ gũcoka kwĩyũmĩrĩria andũ arĩa othe marũgamĩte harĩ we ho, akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, umiai andũ othe mbere haha niĩ, na hatigatigare gũtigwo mũndũ ona ũmwe ũrũngiĩ harĩ Jusufu. Akĩmenyithia ariũ a ithe, akĩanĩrĩra akĩrĩraga nao a Misiri, ona andũ a nyũmba ya Firaũni makĩigua.
Yusuf akĩra ariũ a ithe atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Yusuf, baba akĩrĩ o muoyo. Nao ariũ a ithe makĩremwo nĩ kũmũcokeria ũndũ, nĩ gũkorwo nĩ magegayarĩte mũno, monanĩte nake ũthiũ kwa ũthiũ. Nake Yusuf akĩra ariũ a ithe atĩrĩ, ndamũthaitha akorwo harĩ niĩ magĩkĩmuokokera. Nake akĩmera atĩrĩ, nĩ niĩ Yusuf mũrũ wa ithe wanyu, ũrĩa wendirio Misiri. Na rĩu menyai mũigue ũũru kana mwĩrakarĩre nĩ ũndũ wa kũnyendia mũgĩtũma ndehwo gũkũ. Nĩ ũndũ Ngai nĩwe wandekirie njũke mbere yanyu nĩgetha honokie mĩoyo ya andũ. Nĩ ũndũ rĩu nĩ mĩaka 2 mĩthiru gwata ng'aragu yagĩa bũrũri ũyũ, na ningĩ nĩ hatigaire mĩaka ĩngĩ 5 hatekũgĩa icimba kana magetha. Ngai nĩwe wandekirie njũke gũkũ mbere yanyu nĩgetha ndũme matigari manyu matũũre gũkũ thĩ, na ndĩmũhonokie mũtũũre muoyo nĩ ũndũ wa kũhonokania kũnene mũno. 8 na nĩyo ya mũico. Tondũ ũcio ti inyuĩ mwandekithirie gũkũ, no nĩ Ngai, na nĩ atũmĩte nduĩke ta ithe wa Firaũni na mũnene wa nyũmba yake yothe, ona mwathi wa bũrũri wothe wa Misiri. Tũgũkinyia hau. Niĩ ngũmũthomagĩra nĩ Lucy Mũigana makĩria ma hau nĩ honokete hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩake rĩrĩ kuma Ephesians 4 kuma 29 nginya 32. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 13:31. Na nĩ tũgũthoma. Tigagai kwaria ciugo njũru na tũnua twanyu, kaba mwaragie ciugo iria ciagĩrĩire cia kũguna andũ hĩndĩ ĩrĩa mabataire, nĩguo itũme arĩa maciguaga magĩage na wega wa Ngai. Na rĩrĩ, mũtikanaiguithie Roho Mũtheru wa Ngai ũũru, o we ũrĩa mwekĩrirwo rũũri-inĩ we o nginya mũthenya ũrĩa wa gũkũũrwo ũgakinya. Eheriai kũrĩ inyuĩ ũhoro wothe wa gũtuanĩra ũũru ngoro, ona mang'ũrĩka na marakara na gũtetania na kũrumana, na ningĩ mweherie mũku wothe. Tuganagai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ na mũiguanagĩre tha, mũkĩohanagĩra mehia o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa Ngai nake amuoheire mehia manyu arĩ thĩinĩ wa Kristo. Ngai amũrathime. Amarĩtwa nĩ Esther Toro. Ngai akene. Ihinda rĩrĩ tũkũrũgama na igũrũ tũthagathage ngoro citũ na ũndũ wa kũina rwĩmbo rwa 387 nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai.
rĩo ihoya rĩa ngoro citũ mathaa mama mĩaraho atĩ Ngai ũtũhe ngoro ta yaku, nĩ tondũ nĩ ũtwendete na nĩ ũtũkũrĩte kuma mehia-inĩ, ũgatũtua ciana ciaku Mwathani, tũteithie kũgĩa ngoro ta yaku, ngoro ĩiyũirwo nĩ tha, ngoro ĩiyũirwo nĩ wendo, ngoro ĩiyũirwo nĩ kuohanĩra, no ngoro ĩciragio maũndũ mega. Nĩ twahoya ũtũmbĩre ngoro ta ĩyo, tũkĩigua kiugo gĩaku Mwathani, tũrathime na tũtuĩke a kũigua, na kiugo gĩaku kĩgĩe na handũ na gĩciare maciaro na maciaro megũtũra. Roho Mũtheru tũtaũrĩre kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tuikare ithe. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩ mwega nĩ honokete. Harĩ twanjĩtagwo Elizabeth wa Irimo wa Mbũrũ. Nĩ nyendete Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia, ndĩ muohere mehia na ngatuo mwana wa Ngai kũhĩtũkĩra thakame ya Jesu Kristo. Ndĩ memba wa kanitha ĩno from Macedonia district, na Ngai nĩ egũtũrathima tũkĩigua kiugo gĩake. Amen. Njĩtĩkĩriei ndute ĩno tondũ twĩna thimu ĩrĩa ĩratũtongoria ya mwaka ũyũ kuma Isaia 43 mweri wa 18 atĩ Ngai nĩ arathiĩ gwĩka ũndũ mwerũ, na nĩ njũĩ kuma rĩrĩa twaheirwo thimu ĩno nginya hau tũkinyĩte nĩ tuonete Ngai agĩka maũndũ merũ. Nĩ njũĩ o mwe witũ ena ũndũ angĩrũgamia mbere ya Ngai auge amwĩkĩire. Amen. Na rĩu thĩinĩ wa mweri ũyũ wetano hena thimu ĩrĩa tũhetwo, na thimu ĩyo nĩ na gĩthũngũ ĩretwo power of forgiveness, kana kĩrathimo kana kĩheo kĩrĩa gĩũkaga na kuohanĩra. Amen. Ĩyo nĩyo thimu ya mweri wetano tũgĩũka kũrĩkĩrĩria, na tũgĩthiĩ mweri ũyũ ũngĩ nĩ gũgĩkorwo na thimu ya mweri ũcio. Na ciugo citũ cia gũtũtongoria nĩ twathomerwo kuma Efeso 4 kwambĩrĩria hau 32 ĩkauga atĩrĩrĩ, iguanagĩrai tha mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tuganagai na mũhoyanagĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa Kristo atũmire ona inyuĩ muoherwo nĩ Ngai. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Tũrĩ o hamwe tũkwaranĩriai tondũ twĩ kĩrathi. Mwathani agocwo. Ĩni tũraria ũhoro wa power of forgiveness, na hĩndĩ ĩrĩa tũgũthoma kiugo gĩkĩ nĩ ngwenda tũrore kiugo gĩkĩ na njĩra igĩrĩ. Wa mbere nĩ kuoherwo kũrĩa tuohagĩrwo nĩ Ngai mehia maitũ, atĩ Ngai agĩtwenda ta andũ, nĩ tondũ kuma rĩrĩa Adamu ehirie mũgũnda-inĩ wa Edeni nĩ twatuĩkire andũ ehia, no mũndũ wothe ũciaragwo nĩ Adamu aciaragwo wĩhia-inĩ. Koguo na kana gagĩciarwo tondũ nĩ rũciaro rwa Adamu gaciaragwo mehia-inĩ, nĩ tondũ Adamu nĩwe wa mbere na nĩ ehirie. Na Ngai arora nĩ tondũ akĩũmba mũndũ arĩ na wendo atũrie ngwatanĩro yake na Ngai, mũndũ ndakanoranwo na Ngai. Ngai akĩrora na akĩringwo nĩ tha, na akĩona mũndũ ũyũ wĩna mehia nĩ egũtũma mwana wake wa mũmwe akue mũtharaba-inĩ na akue mehia maitũ, tũtuĩke a kuoherwo tũcokanĩre hamwe na Ngai. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa tũgũthoma ibuku rĩa Johana 3:16 yugaga Ngai akĩenda kĩrĩndĩ gĩa thĩ agĩtũma mwana wake wa mũmwe. Koguo kũhĩtũkĩra Ngai gũtũhe mwana wake wa mũmwe, arĩa mamwĩtĩkĩra na mamumbũra Jesu ta Mwathani na mũhonokia wa muoyo wao nĩ mohagĩrwo mehia. Na kuoherwo kũu nĩkuo ndĩraria ũhoro wakuo, kuoherwo kũrĩa tuohagĩrwo nĩ Ngai mehia maitũ kũhĩtũkĩra thakame ya Jesu Kristo. Atĩ ithuothe hatirĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩgana kana uge etanĩtio na Ngai nĩ tondũ wa kĩo gĩake kana gũikara gwake wega, no ĩndĩ tũhonokaga nĩ tondũ wa tha cia Ngai. All but by the grace of God. Andũ kũhĩtũkĩra tha cia Ngai, kũhĩtũkĩra Kristo Jesu gĩkuũ gĩake mũtharaba-inĩ, Ngai agatuohera mehia maitũ. Na nĩ ngugaga gĩthũngũ ngoria atĩrĩrĩ, o mũthenya tũkĩhoya ihoya rĩa ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, our Lord's Prayer, Mathayo 6:12, hau nĩ tũhoya tũkauga atĩrĩrĩ,
na utuohere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagĩria. Ndiĩ kana nĩ ũrĩ weciria ciugo icio na njĩra ĩrĩa ndĩrenda twĩcirie mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ rĩrĩa ona tondũ nĩ twahoya mathaa marĩa tũkũhoyaga intercessory, nĩ twauga Mwathani ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra. Koguo tũramba kuohera nĩguo Mwathani atuohere. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ rĩrĩa auga ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra. Kagũkĩrĩ na thĩna angĩkorwo tũtiohanagĩra tũngĩkĩoherwo atĩa? Tondũ nĩ twamba tuoria Mwathani o ta ũrĩa ithuĩ tuohanagĩra, Baba onayo tuohere. Tũngĩgĩkorwo tũtirĩ na ngoro ya kuohanĩra, nĩ tũgũkĩoherwo? Mwathani agocwo. Nayo ibuku rĩu rĩa Mathayo 6:14 and 15 nĩ yugaga atĩ ũngĩkorwo tũtiohanagĩra, ona ithuĩ Ngai witũ ndagũtuohera. Bwana asifiwe. Rĩrĩa ũkũhoya ihoya rĩu kuma harĩa igũrũ, ithe itũ ũrĩ igũrũ, ndiũ kana nĩ ũrĩ waikara thĩ ũkarĩ analyze ciugo icio, tondũ nĩ ciugo ciĩna bata mũno. Ngai gũtuohera mehia maitũ atuohagĩra kũhĩtũkĩra Jesu Kristo, nĩ tondũ tũhonoketio nĩ thakame ya Jesu kũhĩtũkĩra tha cia Ngai, na kũu nĩkuo kuoherwo kũrĩa gwĩ kwa bata mũno. The greatest power of forgiveness. Atĩ nĩ tondũ rĩrĩa Jesu tuoka kũrĩ Jesu nĩ twamumbũra, twahona tũhonaga mehia na mĩrimũ itũ yothe. Thaburi wa Nũthiri kauga atĩrĩrĩ, we wĩ Ngai ũrĩa ũtuohagĩra mehia maitũ na ũgatũhonia mĩrimũ itũ yothe. Na rĩrĩa Jesu aceraga gũkũ thĩ, rĩrĩa rehagĩrwo andũ arwaru amahonie, akĩriũkagia aingĩ. Ũngĩthoma miracle iria ciothe Jesu aringaga, ciama iria ciothe aringaga, eraga kũrĩ arĩa eraga mehia maku nĩ meherio ũkĩra wĩtware, kana wĩtĩkio waku nĩ wa kũhonia. Nĩ ta gũkiuga atĩrĩrĩ, tũngĩkorwo twĩna mehia tũrĩ arwaru na tũrĩ kĩoho-inĩ. Koguo kuoherwo kũrĩa kũnene na kwama na kũrĩa kwagĩrĩire kwĩna hinya nĩ kũu gwa kuoherwo mehia nĩ Ngai kũhĩtũkĩra thakame ya Jesu Kristo. Amen. Na arĩa mahonokete na kũhonoka nĩ kumbũra na gwĩtĩkia na ngoro yaku na kumbũra na kanua atĩ Jesu nĩ akuire mũtharaba-inĩ na akĩriũka na atũraga matu-inĩ, aikarĩire guoko kwa ũrĩo kwa Ngai atũthaithanagĩrĩra. Ũcio nĩguo wĩtĩkio ũrĩa tumbũraga tũkahonoka, na tũhonokaga nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, no ti ũndũ wa kĩo gitũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa kerĩ ngwenda kwaria nĩ ũhoro wa kuohanĩra, man forgiveness to fellow man, kuohanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Na hau nĩho twathoma ibuku rĩa Efeso, na nĩ ciugo Paulo aragĩria kanitha wa Efeso, na ũngĩthoma kuma mũhari wa mbere chapter 4 verse 1 yarĩtie ũhoro wa unity of the church, wĩiguano wa kanitha wa Ngai, kana wĩiguano wa andũ arĩa mahonokete na maumbũraga Ngai. Na hau twathoma 29 na ngũmĩanjia na thĩ na 32. Rĩrĩ nĩ ithoma ngwenda kwanjia na thĩ nyambatĩte igũrũ, nĩ tondũ tũraria ũhoro wa power of forgiveness. Amen. Mwathani agocwo. Ũhoro wa kuohanĩra nĩ ũhoro ũkoragwo ndikuga nĩ mũritũ, nĩ tondũ he Ngai hatirĩ ũndũ mũritũ, no ũngĩwoya ta mũndũ nĩ ũndũ ũkoragwo wonekaga wĩ mũnene na ũtangĩhoteka, nĩ tondũ he maũndũ mangĩ tũgeragĩra kana ũngĩgererio nĩ mũndũ magwĩkĩre ruo ngoro, magũtihie, matũme wĩiname, matũme wage thayũ, na ũkarigwo ũngĩka mũndũ ũcio atĩa. No kũringana na topic ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ, we have to forgive. Amen. No nginya tuohanĩre, tũtuĩke free, tũgĩe na thayũ ngoro na tũhote kũhona
na tucokerere Ngai witu. Na thiini wa ibuku ria kiambiriria ni twathomera uhoro wa Jusufu na ni tui muturire wake ati uria ndetwo ni ithe na uria ario nyina manyitirwo ni wiru na uria nginya mathire magibanga uria mekumuraga. Ni tui ni muikirie irima na Ngai agiteithia ritiari na mai ndakuire na hakigia umwe wao wonire ni kaba mamwendetie kuri aria andu a Misiri. Noguo niguo mekire na ni tui muturire wake ndikwenda guthie muno hau. Na ni tui athie Misiri ni acamanirie na maundu maritu agithie nyumba ya Potifa akigirirwo kigenyo ni mutumia wa Potifa ageikio korokoro-ini kana agikio njera na ario kuu ona aria akorire kuo eciragia ni arata mauma makiriganirwo niwe na akiuma akigerera maundu mau maritu mari na ruo ta mundu ungirora maundu maria Jusufu agereire na tukiragwo muthenya wa muthi kuohanira gwiciria ta mundu no wone ta utangiohera. No ni tondu Jusufu ni ari na Ngai na ni amenyaga muturire wake wari moko-ini ma Ngai. Ona haha twathoma 45 ati riria kwageire ng'aragu aria nyina magiuka kuu Misiri gwetha irio o matiamenyaga Jusufu ari muoyo nowe ni ahotire kumenya aria nyina na mona ni anyitirwo ni undu wa kurira ona aria nyina na ndeciragia ndaririre ni kuririkana maundu maria matumire agerere. Ndeciragia ahotirwo ni wendo wa Ngai uria wari thiini wake riria onire ciana ciao na wendo uria endete ciana ciao. Na haha twathoma 45 niho ageire na ihinda ria kumenyithania kurio ati we ariu na ngahotwo ni wendo wa Jusufu ati ni tondu haha ari mundu munene thiini wa bururi uyu na ni ari na hinya no hoti wa kumoya na kumaikia njera kana kumeka undu wothe angiendire ni tondu ari no nene nowe ni tondu nioi Ngai na ni etigirite Ngai we amarora ndonire maruo maria agereire onire Ngai gatagati ka maundu mau mothe. Ndio kana hihi ni ugereire maruo na mathina na mitangiko ngoro ikainama igatura no kiuria ni atiriri no wone Ngai gatagati-ini ka maundu mau no wage kuona maria wagereire ugikura kana maria uragerera ndagika ino wage kuona mathina wone Ngai. Ni tondu Jusufu ndonire mathina onire Ngai na akimera ati mutikatangike na mutigetigire ni tondu ti inyue mwandehire guku ni Ngai wandehire ni tondu wa ihinda ta riri. Riu hihi hau uriri hau ureiguira tha no kona ta uthinikanitio to nyaririkite ri tokorwo Ngai akuigite hau ena gitumi kia ihinda ta riri kana ria ihinda riguka. No tukinye handu twage kuona mathina no tukinye handu twage kuona mawira marorire no tukinye handu tutige kuona andu maratutiganiire gitirifu giki twina mathina ma COVID no twage kuona gutirikwo ni aria twendete na tuone Ngai gatagati-ini ka maundu mau mothe. Mwathani agocwo ni tondu riria turitwika gucuthiriria Ngai gatagati-ini ka maundu maria turagerera noguo turigia na ihinda ria kurekia maundu mau maratuturithia ngoro na maundu mau maratutihia na twambararie moko ati tukihoya ihoya riu twauga haha utuohere mehia maitu o turia tuohagera matwihagia Ngai ni egutwika wa utuigua. Mwathani agocwo nie ndio ni andu aigana ukuite thiini wa ngoro yaku angi ni andu mwathomaga nao angi mwaceraga nao angi ni kurio hikite angi ni kurio hikanitie angi ni kaundu maugire gai gutihia no ni umakuite. Muthenya wa muthi Ngai arario horo wa kuohanira the power of forgiveness na Ngai ni arenda tugie na freedom ni tondu riria we yaura kiundu kiu kiaruo ngoro na kiundu kiu wohera mundu you are free. Otoria Ngai atuohera mehia maitu twatwikire free and free indeed.
na Ngai thĩinĩ wa Biblia yugaga atĩrĩrĩ, Isaia, atĩ ũtorĩa igũrũ na thĩ irĩ ihanĩrĩirie, ũguo nĩguo mehia maitũ Ngai ameheragia. Ndiĩ kana no ũringithanie thĩ na igũrũ kana east and west. Ũguo nĩguo Ngai eheragia mehia maitũ. Atĩ akuohera ndatindaga gĩkũririkania. Ũkĩiya mũthenya ũngĩ ngĩkuohera. Ũkĩrumana ngĩkuohera. Ũgĩcambania ngĩkuohera. Ũkĩka ũna ngĩkuohera. Ngai ndatũririkana. He does not keep a record of wrongs. Na thĩinĩ wa Korintho wa mbere 13 yugaga atĩrĩrĩ, wendo ndũigaga record yake, does not keep record of the wrongdoings. Nĩkĩ gĩgũtũma ithuĩ wanjohera ũmũthĩ no ũkandirikania rũciũ? Oro rĩu ũrekĩte ona ndĩrakuohera ningĩ nĩ wariganĩrwo. Nĩ topic ndĩraheirwo njarie, Mwathani agocwo, ona ni harĩa oni no ĩranjarĩria, na ndiũĩ nĩkĩ ihinda ta rĩrĩ Ngai aronire tũkwaria ĩno, na nĩ ũhoro ũrabangĩtwo wario. Mwathani agocwo. Niĩ no Ngai ndĩrerire ahe ciugo ciakwa na ciaku tũkĩarĩria ũhoro wa kuohanĩra. Mwathani agocwo. Na thĩinĩ wa Efeso ĩyo twathoma rĩ, gwĩte ngwanjia na haha thĩ nyambatĩte, iguanagĩrai tha mũndũ na ũrĩa ũngĩ, tuganagai na mũhoyanagĩre. Ũngĩkĩaga kuohera mũndũ nĩ ũkũmũiguĩra tha? Twaria ima. Mwathani agocwo. Ona ũngĩkora akĩhũrwo harĩa nja ũkuga atĩa? Nĩ ũguo nĩ Ngai ũrandĩhĩria. Tiguo rĩngĩ tugaga. Bwana asifiwe. Na tũkamathinĩkania. Jusufu arĩ na ihinda rĩa kuga atĩrĩrĩ, Ngai amarehe o harĩ niĩ pa nderĩhĩrie. No ũguo tigwekire. No kaingĩ ithuĩ nĩ ta andũ nĩ twethaga kamweke karĩa Ngai amarehe ha. Atĩ ũcio nĩ Ngai. Andehera o haha. Ũcio ti Ngai. Mwathani agocwo. Ũcio nĩ mwĩro wa? Nĩ mwĩro wao. Ngai arenda tuohanĩre. Nĩtwerana ndũngĩiguĩra mũndũ tha ũtakũmuohera. Ndũngĩtuga mũndũ ona no ũremwo nĩ kũmũhoera. Na Biblia ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, we pray for our enemies. Amen. Nĩ tondũ kaingĩ andũ aya maũndũ marĩa tũgeragĩra maingĩ marehagwo no arĩa matũkuhĩrĩirie. Rĩngĩ ruo ũragerera, rĩngĩ ũrambũrĩ mamu wanyu, tiga mami ekire ũũ ndingĩragerera ũũ, tiga baba ekire ũũ ndingĩragerera maya, tiga my brother ndamwĩrire andeithie haha kĩrega ndingĩikaire ũũ njikaire, tiga mũtumia wakwa arekire ũguo tũtingĩragerera maya, tiga mũthuri ũyũ, sorry to say, ciugo ingĩtwaragia. Atumia Mwathani agocwo. Haiya mũtikũngeithia. Mwathani agocwo. Tiga mathaini ro araingĩrĩire, tiga arekire ndingĩragerera maya. Nginya rĩ tũgũkuana. Ngai arenda tũgĩe na ngoro ya kuohanĩra. Amen. Kaũndũ gekĩkire mũciĩ ũcio kuma rĩrĩa waingĩrire kuo ũgũtũũra ũgakuĩte. No kaingĩria angĩ matarĩ ho. Sorry to say, rĩngĩ nĩ mũthuri atũraga akuithagio mũrigo wa mamu wao nĩ mũtumia. Ngĩthiĩ kũu akiuga ũũ na warĩ hau na ndwaririe. Akua thĩna atoĩ. Rĩu makuĩte othe. It's time to let go. Bwana asifiwe. Atĩ kũu ndigũthiĩ nĩ manjĩkire. We thiĩ. Agagĩthiĩ arĩ wiki. Akorio tigirwo kũ. Auma na kamũhang'o. Akahenania. Ũgatũma ahenanie. Mwathani agocwo. Mau mothe nĩmo Ngai arenda tũrekie. Tũiguanagĩre tha na tuohanagĩre. Because of time, I'll move fast. 31 ĩrauga atĩrĩrĩ, thengiai gatagatĩ-inĩ kanyu ũru wa ngoro, marakara, mang'ũrĩ, gũtetania, gũcambania, o hamwe na maũndũ marĩa mangĩ mothe. Kwaga kuohanĩra kana kwaga kũrekia kana kwaga kuona Ngai gatagatĩ marĩa tũragerera, kaingĩ nĩmo matũmaga tũgĩe na ũru ngoro, bitterness, anger, marakara. Hagakinya handũ
ona ndũngĩenda kũingĩra mũciĩ ũcio tondũ nĩ wekirwo kaũndũ karakara. Ndũkwenda kũingĩra nyũmba ya ihoero teno nĩ tondũ nĩ haririo kaũndũ ũgĩciria nĩwe werirwo kĩrakara. Ndũkwenda gũthiĩ district tondũ nĩ kwaririo kaũndũ agenda ikĩario ũgĩtihio ũgĩcirio nĩwe weragwo na tiwe hihi. Ũgakua ndũgakinya district ĩyo ndũgathiĩ mahoya. Ũru ũcio wa ngoro ũgathiĩ ũkaingĩra ũkarehe marakara mang'ũrĩ ũgatũra etetagia ũgatetia nginya Ngai ũgĩtetagia nginya arĩa macagũrĩtwo matongorie ũgacambania nĩ tondũ no ũrenda gũthũkia na ndũrenda gũkorwo ũrĩ wiki ũgetha company koguo kwaria ũhoro wa maheni nĩguo wĩingĩhie andũ mwena waku ũgacambania o hamwe na maũndũ marĩa mangĩ mothe moru slander kũigĩrĩra igenyo ũndũ ũtarĩ wa ma nĩ tondũ tu wa marakara. Na ũngĩoheire rĩ ta ũrĩa Ngai atuoheire rĩ ũgũthiĩ na mbere na nĩ ũkũgĩa na ihinda rĩa kũhoera ona kũiguĩra mũndũ ũcio ũngĩ tha. Mwathani agocwo. Ngai ũmũthĩ arenda tweherie marakara thĩinĩ wa ngoro citũ na tuohanĩre. 30 tigagai kũiguithia Roho Mũtheru wa Ngai kĩeha. Roho ũcio nĩwe mwekĩrirwo rũũri rwa kũmũmenyithania na ma atĩ mũthenya nĩ ũgakinya wa ũru. Nĩ tũiguithagia Roho Mũtheru kĩeha. Na Roho Mũtheru ekũigua kĩeha nĩkĩ? Rĩrĩa gũtũcũthĩrĩria kona twĩna mehia tũkuĩte na tũtirenda gũthiĩ kwĩ Ngai atuohere. Tũtirenda kuohanĩra, tũtirenda kũrekanĩra, tũtirenda kũhoyanĩra, tũtirenda gũkuana na tha. Nake Roho Mũtheru tondũ nĩwe twekĩrirwo rĩrĩa twahonokire agacaya. Na egũcaya nĩkĩ? Nĩ tondũ akũrora na ndora akamenya nĩ tha cia Ngai na wendo ũrĩa Ngai atwendete naguo tũraga kũnotice. Atĩ hau akauga atĩrĩrĩ, ũngĩmenya wendo ũrĩa Ngai akwendete naguo, ũngĩmenya kwahũthĩkire mwana wa Ngai nĩguo woherwo mehia, na we gũkũ nĩ ũregire kũrekia marĩa wĩ namo, agacaya. Nĩ tondũ nĩ arona ndũramenya cost of your salvation. Ati kũhũthĩkĩte kĩ we kũhonoka. Ndegũcaya atĩ tondũ we nĩ mũrakaru. Atĩ we warakara Roho akarakara. Aca. We rakara tu. We araigua kĩeha. Nĩ kũmenya you are missing the point. Nĩ ũraga kũmenya kwahũthĩkire kĩ we ũhonoke. Na Roho Mũtheru atũra thĩinĩ witũ. Nĩ tondũ rĩrĩa waumbũrire Jesũ ta Mwathani na mũhonokia wa ngoro yaku, ũguo nĩguo akwĩyũririe na Roho wake arĩwe mũtũteithia. Na rĩrĩa tũgũkũgĩa na mang'ũrĩ na marakara arĩ o thĩinĩ witũ, no tũtiramũhe kanya ga kũruta wĩra ũrĩa ũrĩ wake. Koguo akoragwo arĩ o thĩinĩ witũ no ena kĩeha. Nĩ tondũ wa rĩrĩ ũkĩmumire chance ya kũruta wĩra ũrĩa ũrĩ wake. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Tũrĩ o hamwe. We are talking about power of forgiveness. Ũguo nĩguo kũiguithia Roho Mũtheru kĩeha. Atĩ we ũhonokete, Roho Mũtheru arĩ thĩinĩ waku. We ũtarĩ ũrahonoka, arĩ o hau agĩcera, etereire umbũre aingĩre thĩinĩ waku. So he's just around you, but he's not in you. That is the truth. And that is the Bible. Ĩrĩa niĩ thomaga. Atĩ rĩrĩa wamumbũra nĩguo aingĩra thĩinĩ. Because wahonoka Ngai akũhumbaga na ũthingu wake. Na ũthingu ũcio nĩ Roho ũcio ekĩrĩte thĩinĩ waku. Koguo rĩrĩa ũra reject kĩhonoko, ndũkwenda ũhoro wa kũhonoka, arĩ o hau etereire umbũre aingĩre thĩinĩ waku. Nawe ũmũhe kanya arute wĩra ũrĩa ũrĩ wake thĩinĩ waku. No tũtikamũiguithie kĩeha nĩ ũndũ wa kwaga kuohanĩra. Amen. Tigagai kwaragia mĩario mĩũru, aragiai o ĩrĩa mĩega ya gũthondeka
na ya guteithĩrĩria nigetha andũ arĩa mekũigua mũkĩaria makagunĩkaga. Bible ya Gĩthũngũ ĩkugaga, do not speak unwholesome talk. Tiga gai kwaria mĩario mĩũru. Mĩario mĩũru nĩ ya irumi, gũcambania, kũrakarania ngoro, kũiganĩrĩra igenyo, gũtihia. Ĩyo ithuĩ tũtikĩmĩũĩ maũndũ moru. Tũrerwo tũtige kwaragia mau. No twaragie o mĩario ĩrĩa mĩega ya gũthondeka. Nĩ tondũ rĩrĩa tuoka na twaria wega wa ũndũ, ona ũrĩa wĩ hau aigua nĩ aiguaga nĩ aigua ũndũ mwega na ngoro yake nĩ yagĩa hinya na nĩ yakwo. Atĩ maũndũ marĩa mothe tũrĩaragia arĩa marĩiguaga makagunĩka. Rĩu hihi nĩ twaragia maũndũ ma kũgunana, kana no ma gũtihania, kana no ma gwĩkĩrana ironda. Mwathani arotũteithia tũtuĩke andũ a kwaragia mĩario ĩrĩa mĩega ya gũthondeka. Nĩ kiugo kĩa Ngai, ũhoro wa kuohanĩra na ũhoro wa gũsetwo free because of forgiveness. Na he mũndũ waugire atĩrĩrĩ, kwaga kuohanĩra nĩ ta kũnyua poison, ũgacoka ũgaikara hau ũkerorera ũkũhĩtĩirie akue. No ũgũkua harĩ inyuerĩ? Njokeriai. Wewe tondũ wĩna marakara na mang'ũrĩ ũnyue poison, ũcoke wĩikare hau wĩrorere ũrĩa ũkũrakaririe agĩkua. Nĩ ũgũkua. Na ũgũkua nĩ tondũ wa gũkuania, ngoro ĩna mang'ũrĩ, pressure ĩkambata, ũkaga thayũ, ũkaga gĩkeno, na rĩngĩ ona ũrĩa ũkuĩte ndarĩ na rũu, ona ndoĩ. Mwathani agocwo. The topic was about power of forgiveness. And where there is forgiveness, there is freedom, there is healing, and there is love. Mwathani agocwo. Gwĩ kũhona, kwĩna freedom, ndĩetha kiugo, na kwĩna wendo. Na icio nĩcio Ngai atuonirie. That he loved us. He sent his son who saved us. And through salvation and through forgiveness of sin, we are free, we are healed, and we are made whole. Rugamai. Nĩ ngũragia andũ rũcinĩ. Rĩu hihi tũngĩrwo tue guoko kwa ũrĩo na igũrũ, wanjie gwĩciria maũndũ marĩa Ngai arenda ũrekie maiyũrĩte ngoro yaku, maragiria Roho Mũtheru arute wĩra thĩinĩ waku na agĩe kĩeha. Maũndũ mau ũngĩanjia kũmatara na kũmeciria, na andũ acio ũkuĩte mĩaka ĩrĩa ũkuĩte, kana mĩeri ĩrĩa ũkuĩte, kana mathaa marĩa ũkuĩte, tondũ kana angĩ mahĩtania kĩroko magĩũka matiraranĩria, no nĩ ũraigua wĩna marakara na mang'ũrĩ. Ũngĩoya guoko gwaku igũrũ wanjie gũkũnja kara, o rĩtwa Ngai akũhe rĩtwa rĩrĩa arenda wohere ũgakũnja kara kangĩ. Ũngĩkũnja tũigana. Hihi ũngĩkũnja twa moko na nginya twa magũrũ, kana ũngĩkũnja aigana. Kana hihi no wage gũkũnja nĩ tondũ Ngai nĩ agũteithĩtie na ũhoro ũcio wa kuohanĩra. The Lord wants us to have a life of forgiveness. Oya ndagĩka ĩmwe wĩre Ngai ũndũ, kiugo nĩ aria, na nĩwe waria, nĩ tondũ nĩwe ũgũtũhete kiugo kĩu, na Roho Mũtheru nĩwe ũtaũraga kiugo kĩa Ngai, agatũmenyithia meciria ma Ngai. Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, o we watwendire mũno ũgĩtũhe mwana waku wa mũmwe, agĩũka agĩkua mehia maitũ na mĩnyamarĩko itũ na mĩrimũ itũ yothe, akĩambwo mũtharaba-inĩ na nĩguo tũtuĩke a kũhona na kuoherwo mehia arĩa twakumbũra. Mwathani, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku, na nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa arĩa ũhonoketie, nĩ tondũ hena ũhoro ũcio wa kuoherwo mehia Ngai. Tukahoera ngoro iria itamenyanĩte nawe Mwathani,
ati baba ni kaba ungimeguuriria makumenye na makumbure mamukire kuoherwo ku kwa mehia ni tondu kwina kuhona na kwina ugima kuri aria magwitikitie Ngai. Mwathani watucuthiriria ukona ngoro ikuite maundu mara mangituma turanwo nawe, maundu megie kwaga kuohanira, maundu megie marakara na mang'uri, miario miuru itangiaka aria angi. Mwathani, mathaa maya ni twahoya kuoherwo Jehova Ngai, ati o toria turahoya ihoya-ini riaku Ngai, ati utuohere mehia maitu o toria tuohagĩra aria matwihagia. Hihi mahinda na mangĩ twanoka tukahoya ũguo tukuanĩtie andũ ngoro-inĩ citu na twagĩte kuohera, tukoranwo nawe Mwathani. Tuhe hinya baba wa kuohanagĩra, tuhe hinya na ũhoti wa kuohanagĩra Ngai, nĩ tondũ kũhĩtũkĩra we no tũhote kuohera na kũriganĩrwo o toria we tuohagĩra na ũkariganĩrwo nĩ mehia maitũ mothe Ngai. Twanakua aria tuciaranĩirwo, twanakua aria turutithanagia wĩra nao, twanakua ona ciana iria tuciarĩte, twanakua aria matuhikĩtie na aria tuhikanĩtie Mwathani, twanakua ona aria matwandĩkĩte wĩra, ona aria matutungatagĩra kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, twanakua ona aria matũrĩithagia thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Ndagĩkĩana na mathaa maya Mwathani, twahoya ũthuthurie ngoro citu kuria tukuanĩte Mwathani, utuĩke o tuhe ngoro ya kuohanĩra Mwathani, kuria tutihanĩtie utuhe ngoro ya gũcokanĩrĩria na kuhoya mũhera Mwathani. Ona kũngĩ twanaga kwĩyohera ithuĩ enyewe, maũndũ twaneka Mwathani magathiĩ ũrĩa tũtekwendaga na tũgatuĩka a kwĩmena na kwĩnyarara, tuhe ona ũndũ ũcio wa kwĩyohera Mwathani na kũmenya atĩ harĩa ũrĩ Mwathani nĩ ũreka ũndũ mwerũ Ngai. Mwathani o torĩa ũratwĩra tũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte nĩ ũreka maũndũ merũ, kwaga kuohanĩra na gũkuana gũtikagirie Mwathani tuone maũndũ maya merũ ũreka. Wega Mwathani, tũteithie tũgĩthiĩ na mbere, ona kiumia gĩkĩ tũgũthiĩ kiugo kĩu kĩgĩe na handũ ngoro-inĩ citu, kĩrute wĩra Mwathani, no tũteithie gũgwathĩkĩra, nĩ tondũ rĩrĩ nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Tamwendithĩria wiki njega na kĩrathimo kĩa Ngai, na Ngai atũteithie kũrĩa guothe tũgũthiĩ na tũgũtungata, twaragie o mĩario ĩrĩa ya kũguna arĩa angĩ. Mbarikiwe. Na Jesu nĩaheyo ũgooci, hujai wendo, na Jesu nĩaheyo ũgooci. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, na nĩ arĩ tha nyingĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ Roho wa Ngai ekwendaga kwaria na njĩra ya ũhoreri mũno. Ithe mũteigua kiugo kĩu gĩoka na ũhoreri mũno, tondũ nĩ ekwendaga tũigue ũhoro wa kwaga kuohanĩra. Mwathani agocwo. Na rĩrĩa our sister kũhunjagia, ndaririkana ngĩharĩria rĩ, Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ngĩharĩria njũke kanitha rĩ, nĩ ndirikanire mũndũ wahĩtĩirie no nĩ akuire. Bwana asifiwe. Ndaiga atĩrĩrĩ ngĩharĩria, makorwo ndakuire ingĩmũhũrĩra thimũ ndĩmwĩre amenye nĩ ahĩtĩirie mũno. Mwathani agocwo. So Mwathani ekũprepare atĩrĩrĩ, he ũndũ aroka kũnjĩra, na rĩu ndĩ haha ndaiga atĩrĩrĩ ona kaba gũkĩmuohera ĩ, tondũ ona korwo ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmwĩre nĩ ahĩtĩirie rĩ, ndĩna baida. Nĩ agĩkuire, ndirĩ na chance ya kũmwĩra atĩ nĩ ahĩtĩirie, ithe ti kaba gũkĩmuohera. Koguo twerwo ũmũthĩ onawe kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũnyitĩte ũguo, nĩ ũraigua mũndũ ũcio ngoro-inĩ yaku oyete kĩpati kĩmwe akenyitĩra ũguo nĩ tondũ wa ũrĩa agwĩkire ũru, muohere nĩgetha ũhote kũgĩa na wendo wa Jesu. Nĩ wega sister, Ngai akũrathime na gwĩke wega na agakũhũthĩra na njĩra ya ũhoreri ũguo akũhũthĩra, nĩgetha tũkaigua kiugo kĩa Ngai gĩgatuĩka gĩa gũtũteithia, gĩa gũtũrĩithia na ithuĩ tũtũũre nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Bwana asifiwe. Nĩ twarĩkia gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ,
nĩ wega tũrũgame getha tũrĩkie na kĩrathimo. Wega na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩra Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Okay. Niĩ ngũmũtongorageria njĩtagwo Mĩre wa Njũgũna. Niĩ na Kristo twĩ ndũgũ. Nĩ ndĩramũhoya athiĩ akĩndeithagia kũrĩa itaremenya, akamenyithia na ũndũ wa kũhũthĩra Roho wake Mũtheru, na ngatuĩka wa gwĩka ta ũrĩa kiugo gĩake kĩrauga. Ona inyuĩ ingĩmũhoya tũrũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai, tuĩke kũringana na ũrĩa arenda, na nĩgetha tũhote kũmũkenia, tondũ ũguo tu no ũguo endaga. Mbarikiwe, muwe na wiki njema na irathimo cia Ngai ihũrĩtwo nĩ kuohanĩra, kwendana ona gũtugana, nĩ tondũ we no tu ũngĩhota kũmũhotithia. Mbarikiwe sana. Ihinda rĩrĩ tũkũria praise team nĩo megũtũhe rwĩmbo rwa kuma.